mwanya nego kinyitanira hamwe na ithwe thiini gwa mutamburuko witu wa mohoro guko ni gwa Kameme TV ni muthenya wa kana ngai kunyita ugeni thiini gwa mutamburuko witu wa mohoro no mbere ndaya twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Maya ni mamwe mamaria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. Gaheha gatagate ka ikaria rumuruti na reithia mahio guthie na mbere thiku ya gatatu mihango ya biashara githarara na njira nene. Mara hii imefika mwisho, hatuwezi tena. Kama si hivyo serikali tuue yote, wabaki na hiyo dynasty yao. Kenya guthie na mbere guteta ni thogora wa iguru wa maguta. Aikaria kaunti ya Migori makirorogana na kuhiga barabara. Uria wari minister wa mathako Hassan Wario kuohwo miaka 6 na Steven Soi miaka 12 kumana na ugumania wake na ke Olympics mwaka-ini wa 2016. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition. Na munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kugania haririe kunanira jungwa na President Uhuru Kenyatta agikorwo nducio no kinyanire. Mashio magikireo matemotu muroreri wa Kameme TV twikunyita ugeni thiini wa mohoro maitu. Reke tuigire thiini wa mutamburuko witu wa mohoro gigutamburukiria njitagwo no Ngari wa Kamau na kimutwathiriri na njira ya ciiko ni Nyambura wa Wamusha. Andu atatu ni maguraririo uru mwena wa Rumuruti kaunti ya Laikipia thutha wa arimi guthie na mbere gukanira na areithia mahiu aria makoretwo makireithia mahiu migunda-ini yao. Undu uyu ni ucungireirie mihango thoko-ini nene ya Rumuruti gutharara kunene mahiu megutwa kana megwetagirira kuingiria mahiu ma thoko-ini na uguo na bani ni andu tu megwikinyitie mwena ucio. Wangui wa Muiruri na riboti no makiria egie ngaheha cia Rumuruti. Umuthi ari thiku ya gatatu kuma tauni ya Rumuruti gumirwo ni ngaheha mihango thoko-ini nene iria ikoragwo tauni-ini ino ni thararire thutha wa ngaheha gatagati ka areithia a mahiu na aikari gwakiriria na gutiga andu atatu mari na nguraro njuru. Okana ga kiumia niguo koragwo ari muthenya wa thoko ya kwendia mahiu kuria ng'ombe itanyiheire 2,000 na mburi na ng'ondu makiria ma 5,000 irehagwo thoko-ini ino kuona aguri maumaga kuma kaunti itiganite. No umuthi kuma mugaru na uria gukoragwo kuona na duka cia kwendia indo ingi ciuma hinge. Wakati soko ilikuwa mzuri, mbuzi kama hii tunauza mpaka 6,000 7,000, lakini sasa hizi unapata mbuzi kama hii inashuka bei mpaka kitu 2,500. Hata Wakikuyu hawana ubaya. Lakini sasa shida ni sisi wafugaji vile tunaingisha ng'ombe kwa shamba yenyewe. Na serikali wameshinda kutatua maneno kabisa. Hii kesi ya Marua imekuwa kwa muda mrefu sana. Amwe ao joria thoko-ini ino ya mahiu mekorire magicokia mahiu mao micii kuona gutiuma na aguri guku magitigira gutharikirwo kuona mwambiririo wa kiumia giki aikari maiyuiro ni marakara ni maingirire thoko-ini ya Rumuruti na kuhamurithia areithia mahiu aria mokite kwendia mahiu mao aikari makiuga nio makoretwo makimareithiria migunda yao kuri imwe cia kibikibi cia cinirwo. Lazima ikitu kila kabila yote waitu wakae chini tujue kiini cha kukula mashamba ya watu ni nini ama inatokana na nini. Ukiangalia Rumuruti huku wakati ile mambo ilikuwa mzuri, mifugo ilikuwa mingi sana hapa hivi. Haungeweza kuona mtu. Na kumana na goishi onaongania aigoti ya thirikari ya kaunti ya Laikipia makoretwo matekuhota kuongania igoti undu uria utumite thirikari ya kaunti no ithi hathara nene. Siku ya soko fedha nyingi zinabadilisha mikono huku, zaidi ya milioni kwenda juu. Kunapokuja wale wafugaji wanauza mifugo yao na wanaweza kununua chakula, na pia wale wanaotoka mbali wananunua mifugo. Akiaria hindi ya icera riake mwena uyu gavana wa kaunti no Nderitu Muriithi augite watho wa kuingira migunda-ini yene ni ubatie kurorokeria akiuga hari na mathenya kuona faini iria koragwo ho ni nini guku akiuria mucirithania munene Martha Koome gutuma mucirithania mwena wa Rumuruti. Ingefaa sana wabunge wetu waharakishe kugeuza sheria ile
ili kusudi kwamba fine ya wewe kuingia kwa shamba la mwingine ama trespass iwe ni pengine 1,100 ama 1,500, pengine 1,000,000. Murithio gereire kuga ati kuri na miario ya kunina njokaniriro icirathie na mbere gatagati ka athuri a ruriri rwa Thamburu hamwe na nduriri cia Gikuyu mwena ucio kuona no nginyagia kugie na kihonia gia gutura. Kuna mazungumzo yanaendelea hapa katika ofisi za mkuu wa wilaya ama ukipenda DCC, na mimi pia najifikisha hapo, wazee wa jamii ya Wakikuyu, wazee wa jamii ya Wasamburu, kwa sababu tungependa suruhu. Ningi murithi no oritie thirikari ikorwo igituma maabitha kugacirithia ugitiri mwena ucio ta uria gwikitwo mwena wa Olmoran. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Kenya odumwe na tongoria ngathi itiganite ni mathiete na mbere kuhinyiriria thirikari guthurima keri thogora wa maguta, kuona Kenya no mathiete na mbere kuhinyiririka kumana na garama ya iguru ya muturire. Maya mokete riri mwaria wa thirikari Cyrus Oguna teteire thirikari guko akiuga mateta maya mothe ni marathikiririo na honge itiganite ni iraraniria uria thogora uyu unginyihanyihio. Ngina wa Wandurwa na riboti no makiria egie mateta maria matinda kumana na thogora wa maguta kwambatirio. Bodaboda taunini ya Migori marokire kururungana na guthararia mihango yothe ya wonjoria thutha wa kuhinga barabara nene ya Migori guthie Githii magitetia thogora mweru wa maguta. Onjoria aya maugite garama ya muturire ithiete na mbere kumahinyiriria makienda thirikari gutashukia ikinya ria na ihenya na kunyihia thogora wa maguta. Maadi mpaka sasa magari haziwezi fanya kazi. Biashara imesimama kuanzia leo mpaka ile wakati tutaona serikali wakati serikali itarudisha bei ya fuel kama itarudi chini. Kila wakati mambo yamekuwa yakikuwa hivi na sisi tunavumilia tukinyamaza. Wamekuwa wakiongeza vitu zenye zina touch human life na sisi tumekuwa tukinyamaza. Kila wakati wanaongeza bei ya mafuta tumenyamaza. Mara hii imefika mwisho. Hatuwezi tena. Kama si hivyo serikali tuue yote wabaki na hiyo dynasty yao. Maya mokite riri gikundi kia atongoria ari hamwe na munini wa mutongoria wa bururi William Ruto moretie honge iria cirakuruhanio na weji na wendia wa maguta kwananiria akiuga riri ni ihinda iritu kuri a Kenya gukorwo makigathikirwo thogora wa iguru wa indo iria cihutagia miturire yao ya o muthenya. Wale walipatiwa majukumu na rais, subcommittee ya cabinet ya serikali yetu waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice ndio tujue tunaenda vipi, ndio tupunguze haya mambo ambayo yanazidi kuwagandamiza wa Kenya. Ruto ekwaragia o hindi ya gikaro na atongoria kuma kaunti ya Murang'a mateta otamaya makiyumiria gatagati ka atongoria ngurani ari hamwe na mubunge wa Kiharo Ndindi Nyoro na mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi. Bei nene ya maguta ikoragwo ni magoti, na koguo thirikari itige appetite ya magoti mahinda-ini maya maretia andu magoti marutite ku mahinda-ini ta maya. Ihindinyo riu kiama kia ODM kuhitukira mwandiki munene Edwin Sifuna kiugite ni kirathugunda uria kuhitukira abunge gigutemania riendekithia ria watho wa kunyihia magoti maria maracungiriria kuongererwo gwa thogora wa maguta. We'll be having a conversation with our parliamentary group so that we relook at the taxation regime that is largely to blame for the high cost of fuel in this country. Ona kuhanoro guo mwaria wa thirikari Cyrus Oguna ni uritie a Kenya kuhe ihinda honge ngurani iria irathie na mbere kwaraniria kuona uria thogora wa maguta ungiramatu hatari kuhatika a Kenya. Kwa wakati huu serikali inasikiliza, inaangalia malalamisho kwa makini zaidi, itatoa mwelekeo. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kwamba wananchi wote wawe na utulivu, waweze kusikiliza serikali yao itasema mambo yake. Hadwini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa. Minister wa tene wa mathako Hassan Wario ni akundikitwo kioho kia miaka 6
kana arihe ciringi mirioni 3.6 kumana na utheri moru wa wabici na ungumania uria wahanikire hindi ya mathako ma Olympics Mario bũrũri-inĩ wa Brazil mwaka-inĩ wa 2016. Mũrũnawe Steven Soi uria wari mũtongoria wa team Kenya akundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 12 kana arihe faini ya ciringi mirioni 115 na ona kũrĩ ũguo Wario nĩ ahotete kũrĩha kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca toria gĩtawa Wanjikũ aratũtarĩria. Miaka 5 thutha wa kĩrĩro gĩa teng'eri na Kenya nĩ ungumania wa mbeca hĩndĩ ya mathako ma Olympics bũrũri-inĩ wa Brazil mwaka-inĩ wa 2016, maabitha arĩa makuruhanĩtio na ngukumio ĩno nĩ mang'ethanĩirwo nĩ watho. Mbere ya mũcirithania Elizabeth Juma igoti inene gũkũ Nairobi, ũrĩa warĩ minista wa mathako Hassan Wario nĩ anyitĩkanire na mahĩtia na agathĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 6 kana arihe faini ya mũigana wa ciringi mirioni 3.6. And underscore that, Your Honor, that the main aim of sentencing is to protect the society from harmful acts from the said offences that were proved beyond reasonable doubt. Mahĩtia ma Wario kũringana na ũthuthuria nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici harĩ gwĩtĩkĩria andũ atatũ matarĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩa kĩanyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici gũthiĩ bũrũri wa Brazil na gũtũmĩra mbeca cia mũingĩ mũgarũ na watho. The acts and the omissions of that were committed by the first and the fourth accused, Your Honor, were by state officers who owed a responsibility to the public by ensuring that the public funds are being managed by them are utilized prudently. O cira-inĩ ũyũ, ũrĩa watongorĩtie timu ya athaki a Kenya Steven Soi nake nĩ agathĩkirwo kĩoho kĩa mĩaka 12 kana arihe faini ya ciringi mirioni 5.5 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia 5 marĩa nĩkoga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, gũkanja tigiti cia ndege iria ciacũngĩrĩirie kũra gwa ciringi mirioni 9.7 thabarĩ-inĩ ĩrĩa yakinyĩtio na andũ 184 arĩa marĩhirwo mũigana wa ciringi mirioni 150. The first and the fourth accused were entrusted with leadership to deliver Team Kenya to Rio and to bring good performance. They managed to bring good performance, but in the process, the government of Kenya lost a huge amount of money, and this brought bad image, especially when the story was aired. Tiga mbeca mĩtangĩko ĩngĩ yatũnganire na ateng'eri aya nĩ wagi wa uniform, makocha erĩ kũhamũrithio kuma Brazil nĩ ũtũmĩri wa ndawa ngananie, ateng'eri amwe kwaga gũteng'era nĩ kwaga maratathi marĩa magĩrĩire na angĩ kwaga tikiti cia ndege, ũndũ ũrĩa wakũmithirio nĩ a Kenya na njĩra nene makĩendekithia minista Wario eyehe. Rĩu area ya marĩ na thikũ 14 kũregana na itua rĩrĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko kana mahorio cũrũ mĩaka ĩrĩa mũndũ atuĩrĩirwo mangĩkorwo nĩ mekũrĩmwo kũrĩha faini ĩrĩa matuĩrĩirwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte nĩ harĩirie kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta torĩa kwendekithĩtio nĩ atongatĩri a makanitha matiganĩte nĩguo kũnina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ kao kuma rĩrĩa mathurirwo gũcoka wabici-inĩ itena rĩa kerĩ, akiuga thayũ na ũrũmwe wa Akenya nĩ ũndũ wa bata gũkĩra mũndũ ona kana kĩndũ oro gĩothe. Ruto onanĩtie wendi ũyũ thutha wa rĩtana rĩa thikabu wa kanitha wa Gatoreki na atungatĩri a makanitha mangĩ makiuga nĩ merutĩire gũtabania mĩario gatagatĩ ka erĩ aya, makiuga ndũgamano ici ciahota gũkorwo arĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno makĩria. Thikũ ĩmwe thutha wa kanjũ ya thikabu wa kanitha wa Gatoreki kwanĩrĩra itanya rĩa gũtongoria mĩario gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto, kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka President Kenyatta na mũnini wake. Ruto nĩ ayumĩrĩtie na gũtũgĩria ikinya rĩrĩa akiuga we nĩ eharĩirie kũgĩa na gĩikaro na President Kenyatta nĩguo gũcokia wendo wa tene. Hawa maaskofu wamesema wanataka kuniweka pamoja na rais. Mimi niko asubuhi na mapema bila condition, kwa sababu mimi namheshimu rais
Yeye ni mdosi wangu. Kuna watu tu wakora wamekuja hapo wakaweka fitina mingi. Mpaka wakasemekana huyu deputy president uweke kando, sijui nini. Lakini mimi niko ready. Mĩario ĩno yũkĩte kũrũmĩrĩra njĩtũkano ya ihinda gatagatĩ ka area ya ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Nginya magĩkinya gũikanĩria mĩario thutha wa president kũũria Ruto yeherie thirikari-inĩ angĩkorwo ndaiganĩire na ũrĩa akoretwo agĩtongoria bũrũri. No ĩndĩ Ruto harĩa macokio akĩmwĩra ndarĩ na mũbango wothe wa kwĩyeheria kuma gĩturwa-inĩ gĩake kuona athurirwo nĩ mũingĩ wa bũrũri. Wale wengine ambao wameleta fitina wangoje twende kwa uchaguzi. Uweze kuja kutoea serikali ambayo wewe hukuunda. Ama namna gani? Si waende watafute vile tulienda kutafuta. Akiaria arĩa mũciĩ gwake Ruto ningĩ nĩ atũgĩrĩtie mĩario ya thikabu ya ĩgiĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, kũrĩa orĩtie atongoria othe gwĩthemana na kũingĩrĩra makamishna ya rĩrĩ ODM ĩhinyĩrĩirie ndĩrĩ na mũbango wa gũthing'ĩrĩria mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati eherie gĩturwa-inĩ gĩake. Mambo ya IEBC tuache kusumbua commissioners. Commissioners hawapigi kura, wananchi watapiga kura. Wacha wale wapange uchaguzi, wananchi wataamua. Kama chama hatujachukua msimamo wowote kuhusu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Mheshimiwa Chebukati. Sisi tunataka aendelee kufanya kazi kulingana na jinsi ambavyo sheria inasema kazi ile iendeshwe. Ruto egũcemanĩtie na gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA kuma gĩcigo bunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, na kũrĩa ambunge arĩa megwĩkinyĩtie arĩ hamwe na seneta Irũngũ Kang'ata mokĩrĩire mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni makiuga akoretwo akĩhenia mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ worirwo nĩ mabilioni ma mbeca kũrũmĩrĩra kũhagũka kwa mũtaratara wa BBI. You do not require a constitutional amendment kuongezea watu wa Mount Kenya 53 billion. Ailete tuipitishe kesho. Walikuwa wamesema kwa BBI wameleta hili inaitwa World Development Fund Bill. Hiyo mimi mwenyewe I crafted it. I persuaded Senate ikapitisha. Kwenda National Assembly Kemunya na Kioni wakaikataa. So if they are genuine, si waende waamusha hiyo World Development Fund ipite. It is possible to give money to the constituencies that have more people than we have allocated the money. So we can have some of that money he's talking about by a very quick amendment and give those constituencies money. Maya nĩ orĩire mwonjoria Jimmy Wanjigi ambĩrĩirie icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza kũrĩa okĩrĩire atongoria amwe thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, akiuga makoretwo makĩmũkĩrĩra kumana na itua rĩake rĩa kũng'ethanĩra na Raila harĩ kũmatha tigiti wa ODM gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. You have seen other countries have internal party democracy and there is nothing wrong with it. These are the tenets under which this party was founded. If people are jittery, they must be feeling that I'm going to remove them. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunyam. Muroreri wa Kameme TV nĩ tũkwamba gwĩkĩria ro hanini tu no tũgũikĩria na ndũmĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Paris Njoki wa Maragwa agĩtũma ĩkĩgemainie na thayũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na ĩkiuga no ngari kuma Maragwa taũni ithuĩ tũrakĩhoya Ngai atũhe thayũ tondũ nĩguo tũrabatara mũno. Reke twambe twĩkĩrie thiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩ tũracokereria. Get fresh, gotta get fresh. Downy's new boom boom pow, Downy boom boom pow. Smells bayana uchafuzi na zibita improve Downy. Protect nguo zangu na nukia niko safi. Lazima niwe fresh na Downy's boom boom pow. Boom boom pow, Downy's new boom boom pow. Smells zote na zi boom boom, kabao full freshness. Downy's boom boom pow. Nani 15 bob too? Sort na mia, cheza tatua tatu na shilingi 100 peke yake. Ujishindie hadi shilingi 1500. Piki piki, incubator, brick machine, car wash machine na bidhaa zinginezo. Ndani ya Tatua Bonanza Show. Nafasi ni 3 za kujishindia. Match namba zako 3 za bahati. Ujishindie dakika 30 zijazo. Pia kuna daily bonus na nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show. Cheza sasa. Tatua na mia. Tatua namba 3 ushinde.
over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ehihi no ende mwana waku ogere oge mathomo-ini ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account number. Shinda over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Manze, alikuta mafilms Kilangwari. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Nitwacokereria muroreri wa Kameme TV riri ni ikereka ria keri ria mutaburuko wa mohoro reke twambe tumagareja wa bururi. Wabici thitango cia muingi thini wa igoti rinene ria kimabũrũri rigie bara cia wikinaĩ ICC riri na andũ 13 aria megukorwo makiheana wĩira thini wa cira uria ũng'etheire wakiri Paul Gicheru na kuria thitangĩirwo kuheana mahaki kuria ira thini wa cira uria wagũmĩire munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Aira 13 megukorwo na ihinda ria mathaa matanyiheire 57 makuruta wĩira kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri ũyũ tũrĩ. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno makĩria. Cira wa wakiri Paul Gicheru uria ũgũmĩirwo nĩ thitango cia gũthoga ira thĩinĩ wa cira uria wagũmĩire munini wa President William Ruto igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa bara na wĩkinaĩ ICC ũkanjĩrĩria gũthikĩrĩrio tarĩki 24 mweri ũyũ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ munini wa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩu James Stewart. Aira 13 nĩo mabangĩtwo kũheana wĩira igoti-inĩ rĩrĩ wa kuonania ũrĩa Gicheru aheanire mahaki kũrĩ aira cira-inĩ wa Ruto uria wacokire kũgũa nĩ kwaga wĩira wa kũigana na iraya makahũthĩra ihinda rĩa mathaa matanyiheire 57 kũheana wĩira ũcio wothe. Paragraph 68 of the same page, we can just hari acio 13 atandatũ nĩo magatarĩria uria mahakirwo nĩ Gicheru na andũ angĩ nĩguo kweheria wĩira wa kuonania atĩ Ruto nĩ atabanirie mahĩtia marĩa acukagĩrwo agĩkuruhanio na ngũĩ iria ciaumĩrire thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 na 2008 na kũrĩa andũ matanyiheire 1,300 merĩkanaga nĩ mateire mĩoyo yao na angĩ matanyiheire 600 makĩhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Paragraph 68 of the same page, we can just open that up. Airaya matambũrĩtwo na namba cia mwanya iria nĩ P0800, P0536, P0613, P0341, P0274 na P0516. Aira 3 harĩ 13 nĩ amwe a arĩa marathuthuria cira wa Gicheru
muthathauri umwe na ataramu atatu. Nigutanyitwo ati namba ya aira ya kwambatira nginyagia 16 mwena wa thitango gitanya ati andu angi atatu ni magukuruhanio marita aira cira-ini uyu. Aira ana aria ya mari aira thiini wa cira wa Ruto na mumemerekia Joshua Arap Sang. Kuringana na ndumiriri ya Stewart, guthikiriria airaya kwahota kuoya ihinda ria thikũ 27 kirumaniririo angikorwo mwena wa gutetera gicero ni ukuheo ihinda ria guthurima wira uria uraheanwo igoti-ini. Na ndumiriri ino ningi ni yugite ati aira makahuthira thiomi cia Githũngũ na Gĩthwaĩri. Gicero arerikana ati ni ahuthirire kigina kia muigana wa ciringi milioni 20.4 kuhaka aira cira-ini wa Ruto. Mweri muthiru igoti riri ria ICC niriekirire mukonde thitango iria cing'etheire gicero na aracukirwo gukorwo atabanirie mahitia maya gatagati ka mweri wa kana mwaka wa 2013 na tariki 10 mweri wa kenda mwaka wa 2015 riria cira wa Ruto wahingirwo igoti-ini ria ICC. Paragraph 68 of the same page, we can just open. Aira anana ni mahithuritie ati gicero na andu angi aria marutithanagia wira nao ni mamaheire mbeca kana indo ingi na ati ni mamaheire mikana niguo kumaguoyohia meyeherie marita aira a mwena wa thitango cira-ini wa Ruto. Handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Family ya Osman Godana uria wari muborithi wa gikiro gia sergeant kuma ceceni-ini ya borithi ya Laisamis kaunti-ini ya Marsabit ni hoete ruhonge rwa uthuthuria gwika mituki na kumenya no wa munyitire migwate mwambiririo wa kiumia giki. Osman aumite mwena wa Isiolo erekeire Nairobi no akinya hakuhi na mukawa wa Blue Post akirutororwo ngari-ini yake ni andu methaite na mishiga na gwathoingire ngari muthemba wa Noah na kuma hindi yo ndarionekana. Wambui wa Njuguna na riboti ino makiria egie mitangiko ya family ino. Kwa ihinda ria thiku ithatu, family ya Osman Godan, muborithi wa gikiro gia sergeant session-ini ya borithi ya Laisamis kaunti-ini ya Marsabit ikoretwo na wagagu muingi na kigiriko kia ngoro magicurania kuria mwana wao angikorwo ari. Pole mzee. Muthe wa mwambiririo wa kiumia giki niguo Osman hamwe na andu atatu a family maumire mwena wa Isiolo merekeire Nairobi, thabari iria yatinikiire gatagati na Kigagaya. Amu makinya hakuhi na mukawa wa Blue Post, ngari yao ni yahingiriirio barabara ni ngari ingi muthemba wa Noah. Walipouliza mnapeleka wapi ndugu yetu, wale watu walimchukua, walisema ya kwamba tumemchukua yule tuko na haja naye, hatujasache gari yenu, hatuna haja na nyinyi, muendelee na safari yenu. Ndio waliwacha namna hiyo. Maskini ambaye hawajui hata kuendesha gari hawangeweza kujisaidia. Kuringana na ithe wa Osman, andu methaite na mishinga na aria areciriria gukorwo mari maabitha a borithi mamwathire aume ngari-ini yake na tonye ngari-ini yao na makiumagara nake. Mugaidi ya raia akona bulletproof, that is 100% sure. 100%. Sababu wangekuwa na bulletproof, askari yetu ya Kenya wangekuwa wamehangaishwa kwa njia hii ama nyingine. Kuma muthenya ucio family no ikoretwo itari na thayo, makirigwo ni ihitia ririko riria mwana wao angikorwo ekite, kuona kwa ihinda ria miaka 14 iria akoretwo akiruta wira ndari akuruhanio na ihitia ria wagarari wa watho. I don't know where he is. If he's alive, aletwe, apelekwe kotini, nielezwe amepelekwa kotini mahali fulani na kwa police station fulani, ndio niweze kuwa na imani katika roho. Saizi na shida nyingi sana, stress, family, kila mtu ni kilio. Gukiri uguo family no nirikitie kwandikithia ndumiriri session-ini ya borithi ya Gatanga guku makihoya honge cia uthuthuria gwika mituki hari gwetha kuria angikorwo atwaritwo, kuona thimu yake ni ahoririo o riria akuirwo. Ndeto iria ikiritwo mukonde ni ruhonge rwa uthuthuria kaunti-ini ya Murang'a. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tugitigana na riboti yo ni ati mucirithania munene Martha Koome ni acakaite muthianiriro wa macira magoti-ini kurianiriire uyu ni undu umwe megukorwo makiiga muhari-ini wa mbere.
Akiaria hindi ya kuruguria kioneki kia ruhonge rwa magoti o ndomwe na riboti ya mwanya ya guthurima mirutire ya wira ya maabitha ruhonge ruru Kome niugite nimehotorete kung'ethanira na mihinga iria ingikorwo igicungiriria muthianiriro uyu wa mashira. Rimwe thutha wa mucirithania munene na mutongoria wa igoti ritugiru Martha Koome kuyukia giturwa giki riu ni arikitie kuruguria kioneki kia ruhonge ruru kuri muingi wa bururi. Akiaria hindi ya kuruguria kioneki kia ruhonge ruru o ndomwe na riboti ya mwanya ya guthurima mirutire ya wira ya maabitha a magoti, Koome niugite thina wa munene ni muthianiriro wa mashira undu uria utumaga Kenya ingi mate mwihoko. We all acknowledge the judiciary continues to face challenges related to access to justice and responsive justice that has been impeded by a huge backlog of cases. Koome arauga gutire cira ubatie kunina miaka 3 igoti-ini utatuithanitio na kuringana na uthuthuria wa ruhonge rwa magoti, ikinya ria honge cia uthuthuria kwaga gutemania wira wa kuigana ndomwe na gwikururia kwa mawakiri amwe nikuo gucungiriirie muthianiriro wa mashira. Do not have any litigants traveling more than 100 kilometers to access a court, and no court case should be dragging in judicial corridors for more than 3 years. Idani riu Koome ni ahithuritie ni mekwambika mihango mihiu ya kurehe mogaruruku magoti-ini na kweheria mihinga iria ikoragwo kuo guoka ni gukinyira kihoto. Commitment to ensuring that the judiciary is adequately resourced and enabled to play its important constitutional functions. Every court station will be strive to be a center of excellence in the delivery of justice. Gikaro-ini kia umuthi Koome no aniriire ni megukorwo makiarira mibango ya uria mangiaka magoti makiria guku bururi-ini guku nake munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu akiuga wagi wa kigina gia kuigana ni undu ucungiriirie mirutire ya wira ruhonge-ini ruru igucie. Champion a decade where all the actors called by the Constitution to deliver access to justice collaborate and cooperate with the aim of connecting the ends of justice. Mwambiririo wa mwaka ukite ruhonge ruru ni rutanyetwo kuruguria mitaratara iria kahuthika gukinyaniria mubango uria gutongoria ruhonge ruru kwa ihinda ria miaka 10. Tugetigana na riboti umuroreri wa Kameme TV twitekerie twamukire ikairia mai ni turacoka na mohoro magi ari hamwe na riboti citu cia iharo-ini ndukae kwenyenyia mutambo. Komesha corona na Peters. Peters Kenya Driving School nitwekireire na guthingata mawatho ma ministry ya ugima mwega wa mwiri kwigita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Thimũ nĩ 0706 212103. Peters Kenya, shule ya Wakenya. Kwa majina ni Wycliffe Gavole, nafanya kazi shuleni nikiwa mpishi. Nimefurahi kwa kufika hapa kwa Tatua Tatu ambapo niliwin trip ya kwenda Dubai. Mimi na familia yangu wote tumefurahia, tutasafiri kwenda Dubai. Cheza sasa, nenda kwa M-Pesa Baby, weka 150 150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1000. Tatua na 100. Tatua namba 3 ushinde. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Zayo ngoro-ini zayo. Oh yes, ritarere ndiraigire ngwehumba cia thayo ni maundu kwagira na kuhutha thutha wa kumwitira Juja phase 1 nginyagia phase 12 na mukanina riu haha nugamite turi phase 13 mugundo uyu wi Juja farm na ni murakiona ni kuirige na mo mae protein icire ni bo thitimari eno neighbors re tigwetherera kiri waya na guothogora ri tutinangetie kinyagia 485,000 only. Bugoti ici cia guko Juja tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimo namba 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's led a meter. Hihi wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Nitwacokereria muroreri wa Kameme TV ngagikuona kurio gwa mwena wa Facebook thiini wa page ya Kameme TV. Reke mureke imwe cia ndumiriri ciaku nigetha tuikimenye ni atugithiete na mbere witwarana thiini wa mutaburuko witu wa mohoro. Ng'ang'a Onesmus ni ndagikiona ndumiriri yaku ndunagitwira kuria ugikiri mundu gwitwo wa gicuhi wa Ituramiro. Ni ndagikiona ndumiriri yakwa ikiuga tugikiri hamwe Mara wa Wanjiko kuma Thigio Buroti kaunti-ini ya Kiambu. Ikiuga tugikiri hamwe mitambo-ini Ketumurike wa Muthia Wanjiko kuma kurego kaunti-ini ya Naikuru nake aikiuga no ngarikire ithio tugukihoya ni thayo gicokererie Kaimana kaunti-ini ya Laikipia. Wa Maria wa Maimahiu nake ikiuga thogoro uyu wa maguta ni urorwo wega Buyarume ikinyagira athamaki na inegene niria momorire Jericho ngatho cia mwanya mundu gwitwo wa Maria wa Maimahiu. Tugithie na mbere ni ati minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe ni uretia Kenya kwa gutukania njanjo iria mundu aramukira guku akiuga riri ni ihinda ria kahindimeruka ritanire ukite uriria andu aingi makoretwo makirongoreria kwamukira njanjo muthemba wa Johnson & Johnson kona iheanagwo rita rimwe ikiringithanio na njanjo iria ingi iria mundu akoragwo akiamukira maita meri. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Kuma muthenya uria njanjo muthemba wa Johnson & Johnson yakinyire guku bururi-ini a Kenya makoretwo makirongoreria kuheo njanjo ino kuna mundu arabatara kumiamukira rita rimwe tu ukiringithania na njanjo iria ingi iria mundu warathecwo maita meri. Undu uyu ni utumite minister wa ugima wa mwiri Mutahi Kagwe kuria Kenya kwaga guthutukania ni njanjo iriku mundu aramukira na handu-ini hau meyumirie na kwamukira njanjo irironekana kuona bata munene ni mundu wothe akinyirwo ni njanjo ino. Don't look for a particular vaccine. Look for a vaccine, period. Because, you know, there is a lot of theory regarding this vaccine is better than the other vaccine. The truth of the matter is that the only reason why people are talking about Johnson is because it's a single shot. When you get a vaccine that has the approval of the World Health Organization, don't wait for another one. Because in the space that you are waiting for another one, something can happen to you. Mutahi ni ugite mari na umate njanjo ya COVID-19 irororohia mororo ma murimu uyu kuona gicunje kinene kia arwaru a COVID-19 na aria mari mathibitari-ini ni aria matathecetwo njanjo kana mundu athecetwo njanjo imwe handu ha njanjo igiri. Ndeto ino igiuka oriria ikari ngirinya kuma Gatundu mamukirite njanjo ya Moderna na AstraZeneca makiuga ni kumateithiriria gwetiria mororo ma COVID-19. You know, and what we know
is that currently in our hospitals, 96% of the people in our hospitals are people who have not been vaccinated, which tells you vaccines work. You know, we have got a few who have got, who are vaccinated and fell sick, but their cases are not very serious. We have lost nobody. No kuringana na uria ndona na hatiri undu ndaigua no ta kuhutio uguo na kweherera ni ndathecwo muthi na ndiraigua uru tona ni ndi wa sukari ni ndiretigirite guthecwo ngoiga hi mundu wina sukari ni uru. Maya mokete orere njanjo milioni imwe muthemba wa Pfizer itanyitwo gukinya guku bururi-ini muthenya wa rucio kuma bururi-ini wa Amerika, guku nacio njanjo muthemba wa Sinopharm igitanywo gukinya guku bururi-ini muthenya wa Jumamothi na iria ciumite bururi-ini wa China. Minister arekereirie ndumiriri ino hindi ya mihang'o ya kuhingura laboratory ruhonge-ini rwa uthuthuria guku bururi-ini KEMRI iria itanyitwo kugacirithia mihang'o ya uthuthuria wa mirimu ngurani guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV, Retoroko ni Wanjiru wa Foro. Bururi wa Kenya riu niwe mathiire kanya ga guthondeka nguo cia kambuni iria iri ngumo makiria bururi-ini wa Amerika kuhitukira kambuni cia mwanya iria ceceni-ini ya iganda cia wonjoria EPZ mwena wa Athi River na kuhitukira unyitaniri na thirikari. Riu kambuni cia andu kiumbe ni ithiete na mbere gutura mieke makiria ya mawira kwa ihinda riri mieke ino ikirugamira 60,000. Bataru wa Mwangi na riboti ino makiria. Kuhitukira ceceni cia mwanya cia iganda cia EPZ iria ithiete na mbere guthondekwo ni thirikari, riu aigithia no mathiete na mbere na kwigeta kiwonjoria na njira nene. Kiganda-ini kia uthondeki wa nguo kia MAS mwena wa Athi River kaunti-ini ya Machakos ni kuo riu mithemba iri ngumo ya nguo irathondekwo kwa muhiano nguo cia Calvin Klein na Tommy Hilfiger iria ni kambuni cia bururi wa Amerika. This factory was officially opened in 2020, in March 2020, and so far has employed 2,000 Kenyans and has plans to extend and double its capacity, actually triple. Kuringana na minister wa iganda Betty Maina, cikaro cia EPZ nicio riu gitumiro kia umithio kuri a Kenya. In addition, this company is also sourcing from local suppliers. Their zips, for instance, their packaging, their food that they provide for their employees is also sourced. 100% we are doing export market here. Our strategy is making garments in using Kenyan talents to export markets. When we come to the locals markets, we have to discuss with another strategy. Joyce Wanjiru ni umwe wa mbeu njithi aria magunekete na mweke wa wira agitariria bata wa mbeu njithi kuhimbiria wira wa moko. Kambuni teno ne guteithiriria mbeu njithi na kumahe mawira tondu tio kambuni ino haha marenda gukorwo nayo, marenda gukorwo na makiria na kambuni ingi na haha thutha. Gukinyiria riu kambuni cia EPZ ciandikite wira Kenya 60,000. Tatha ici me andu 2,000 o mbeu njithi peke yake. Riu na marauga mwaka ucio ungi marenda ku expand no makinyie 7,000. Norona riu 7,000 ya yuthi kwandikwo ni guteithia biu. Urimi wa kahua naguo ni utanyitwo kuhurwo jeki thutha wa kambuni ya gucina kahua kwambiriria uruti wa wira guku EPZ ya Athi River. Aritajire mwe ya gutigirira ati ya Kenya ni mona mieke ya mawira udumwe na gukuria tonga wa bururi. Riu thirikari kutukira ministry ya iganda nera ni iri kunyitanira na cikaro cia mwanya kana EPZ ni gutigirira ati a Kenya ni mona mieke ya mawira udumwe na bururi we mathira utonga wa kuigana. Hadini ya Kameme TV kuma mwena wa Athi River kaunti ya Machakos. Thegio Mbatash ni undu wa riboti ona aikari aingĩ mwena wa Kanyuĩri mahuthagira rũĩ rwa Thũcĩ gũtaha maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao, no aingĩ makoragwo makĩrĩma no thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũrĩ na mũndũrũme ũmwe mwena ũyũ ũkoretwo akĩhũthĩra rũĩ rũrũ gũciarithania hinya wa thitima iria hũthagĩra gwake mũciĩ o ũndũ ũmwe na kũmũhe hinya wa thitima wa kũhũra maĩ na mbombo, maĩ marĩa akoretwo akĩhũthĩra ũrĩmi-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Embu Dennis Fundi nĩ acereire Paul Nduiga
na gatuharire riboti ino ya mwanya egi uria mundurume uyu akoretwo agiciarithania hinya wa thitima kuhitukira rũĩ rũrũ. Uyu ni Paul Ndwiga wa ukuru wa miaka 62 na ule wina ugi wa mwanya wa guciarithia thitima gwake mucie mwenari wa Kanyweri thiini wa gicigo mbunge kia mbere ya Rugongo kaunti ya Embu. Uguko andu wengi kuma mwenari uyu magitumagira mai ma rũĩ rwa Thuci kulima mwenari wake Ndwiga tumagira rũĩ rũrũ guciarithia thitima. Watauri aratarithia wendo wake wa rwimbo niguo musukumire kugena riciria ria kuthondeka thitima ciake makiria ma miaka 10 mivituku. Guti bandu nathire ngiona kana ngikofia bandu kwana ni kwana chiriria na giongo gichiria nona nundu ni mendete rwimbo riu ngiona nagura gainanda na ekira mathiga na inithia rwimbo ikathira mathiga ne binya uria ndigwenda kona tire na vinya wa mbeca kugura macini iria ciageredekite cia kuthondeka thitima. Ndwiga tumagira generator ino nguru vamwe na irai cia kuruga savati niguo guciarithia thitima. Ngichiria no thondeke thitima na mbiriria na ndamo ira ya mucikiri mbere twambiriria na tairi ya ngari na inyamu cia mbete. Irai ino itumikaga ta turbines varia cianavutwo ni mai thiurukaga na guo kuvotithia macini yake kuruta vinya mwingi wa thitima. Kuvitukira vinya wa thitima ciake ni uvotaga kuvura mai ma kulima mugundari gwake varia rimaga indo itiganite ta mboga na matunda. Makiria noguo ni uvonokagirwa mbia cia wa mweri iria angikuriva kambuni ya utambia na wendi wa thitima ya Kenya Power. Boraga manje nayo igakora riu ni ndamitumira kwitiriria mimera mai na gwikira miemberi mai tondu kuria manje mama mangira thitima matakinyaga mau ni ngandaga gutwara magakinya kuria. Thitima ino ni tutethetie muno tondu tika turivaga ni amana ni tukenaga niyo tondu tugitiga kumiona no angana riria inthuku ndio ingi mbega twendereaga muno na kuona nayo. Wana gukorwa akinyiria mathomo make kirathiri gia gatano. Ndwiga ugi wake ni utumite agie ngumo nene turari na makiria moguo gutwika kionereria kwi mbeu nini. Ciana ciakwa ni ikenaga muno nundu wa uma wao nundu no mathondekerete thitima makonaga TV makathomaga nayo. Miaka 5 yukite Ndwiga ririgirira gukorwa andaurite uthunduri bwake na kumuvotithia gutambia thitima ciake kuyekari alemata inovoti wa kugia thitima cia Kenya Power. Ndethagiria muthuri wakwa na kwa matawaya ria kuthondeka na guconnect kure nyomba tukamata tukekira iria tivo ikireta thina ni thondekaga kumwe. Vanduri Vakameme TV ni mwene we Ciara kaunti ya Embu Bita Dennis Fundi. Gatho Dennis Fundi kuma kaunti ya Embu twakwirire gike tuguthoma kia hinya na muroreri wa Kameme TV no aikionera ugi ugikiri na mundurume ucio. Gatho mundu gwitwo Fundi ni guturehera riboti ureke twambe tuikirie oro hanini tu tugicokereria twikorwo twikiingira iharo-ini citu na kuo tugikimenye mundu uria maitinda makigari uraduka kunyenyia mutambo.